Komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩhotanĩte cira ũrĩa wahandĩirwo Job Keitani na Michael Chesiko makĩgiritanio na ungumania wa ciringi mirioni 7,500 thutha wa gũkungia wara komishoni ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa HIV AIDS EACC. Cira ũyũ wahandirwo mĩaka 19 mĩthiru na rĩu ũmwe wa athitangwo Job Keitani nĩ mũtigairĩ. Keitani na Chesiko arĩa marĩ athondeki na athuthuria a ndawa cia kĩmerera marĩ ene gĩkundi kĩa PAID na mahetwo wĩra nĩ EACC mwaka-inĩ wa 2004 gũthuthuria ũhotekeku wa ũhũthĩri wa ndawa ĩmwe ya kĩmerera harĩ kũrigita mũrimũ wa HIV and AIDS na makĩrĩhwo mirioni 7.5 marĩ manyitanĩre na University ya Moi ũthuthuria-inĩ ũyũ. Area ya marerikana kũhingũra akaunti ya bengi ya KCB kũrĩa marutire mbeca iria marehetwo irĩ ciothe na makĩhũthĩra na maũndũ mangĩ mũgarũ wa wĩra ũrĩa mareheirwo. EACC na ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yetagwo KACC ĩgĩthiĩ igoti-inĩ kĩenda ĩrĩa yamacokie kĩgĩna kĩrĩa mathukĩirwo nĩ kwagarara ũiguano wa gwĩka ũthuthuria ũrĩa mendekithĩtie gũtabania. Thutha wa mĩaka 19 ya cira, mũcirithania Esther Maina kĩrekereria itua rĩake athĩte Michael Chesiko acokeria EACC ciringi mirioni 7.5 hamwe na maciaro ma mbeca icio kwa ihinda rĩa mĩaka 19 kuma rĩrĩa marĩhirwo mwaka-inĩ wa 2004. EACC rĩu gũcokerio ciringi mirioni 24 na 600,000. Chesiko athĩtwo arũgamĩrĩre thogora wa cira ũyũ kuona mũrunawe Job Keitani ũrĩa mathitangĩtwo nake nĩ mũtigairĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.